Itũũra-inĩ rĩa Ngũnyũmũ kĩa Njege West India kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mĩhang'o ya wenji wa mĩtaro ũrathiĩ na mbere na muoroto arĩ kũgirĩrĩria tĩri ũrĩa ũkuagwo nĩ mbura. Mũbango-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga kũhetũkĩra ministry ya ũrĩmi ũtanyĩtwo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo makĩria matũũra-inĩ marĩa me mĩikũrũko-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere kũmenyerera nĩ ũgima mwega wa tĩri waku na kũmenyerera tĩri ndũkore makĩria nĩ gũkuo nĩ kĩguũ. Tondũ ona ithima iria cia kĩanda nĩ ciahumbĩrirwo nĩ nĩ tĩri. Rĩu koguo nĩ tũrendaga tũcokie maĩ na thĩ nĩgetha tũmenyerere nginya ithima iria ci kũrĩa kĩanda. Hau hangĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa irio, na twenja mĩtaro ĩno rĩ, nĩ wona nĩ gũkũgĩa irio, mĩgũnda nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩega. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno John Gachara augĩte atĩ moete makinya maya thutha wa gũkorwo moete mbica cia rĩera-inĩ na iria iteithagĩrĩria kũmenya matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ matuĩka na kĩguũ. Nĩ twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kĩrĩnyaga ĩ yothe kũgeria kũrora tĩri wa Kĩrĩnyaga ũhiana atĩa, nĩ kũ tĩri wĩ mũkue nĩ kĩguũ makĩria. Na tũkĩrora ũguo nĩ tuonire kwĩna kũndũ gũtandatũ kwĩna thĩna ũcio. Majorly nĩ kũrĩa Gĩcũgũ, Gĩcũgũ twĩna handũ herĩ Rwambiti na hena area ya Rwambiti, ĩyo nĩ ĩthũkĩtio mũno na kũrĩa Ngariama hena handũ onaho tĩri ũkuĩtwo mũno nĩ kĩguũ. Nĩ tondũ maĩ gũkũ nĩ mathũkagia mĩgũnda na magakua manyũmba rĩrĩa kwaura mbura nene, na nĩ tũrakenera wĩra ũyũ mũno nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ wĩra mwega na nĩ ũgũteithĩrĩria mĩgũnda ndĩgũthiĩ, ona manyũmba no tũra hope gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũgũkorwo kuo. Gachara augĩte atĩ thirikari ĩna itanya rĩa gũthondeka ĩka 400 na nĩguo kũgirĩrĩria hathara ĩno. Project ĩgũteithĩrĩria makĩria ya hectares 461 na tũgĩthondeka ũguo he mĩtaro tũkwenja, mĩtaro ĩyo nĩ ĩgũkorwo makĩria ya mita 31,000 across. Ngurubu ici irĩ gũkũ Kĩrĩnyaga guothe gũtirĩ handũ gũtarenjwo mĩtaro ĩno, na wĩra ũyũ tũtirĩ twawona rĩngĩ na ndũrĩ wakorwo kuo. Oho maugĩte atĩ mena mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma 150,000. Mĩtĩ ĩno nĩyo tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi a area ĩyo ya Ngũnyũmũ na kũrĩa kũngĩ nĩgetha mahote kũgitĩra tĩri wao kumana na gũkuo nĩ kĩguũ. Aikari nĩ makenereire makinya maya makiuga atĩ nĩ megũteithia matũra maya marĩa makoragwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa matuĩka na kĩguũ. Na nĩ ũgũkorwo ũkĩguna itũra tondũ wa mbere kwagĩa irio rĩ, nĩ wona nĩ twahũna bũrũri ũyũ na nĩ twahũnia nginya andũ angĩ. Toguo maratũheire kabataraitha rĩ na mbei njega rĩ, nĩ wona nĩ megũtũma naguo mũgũnda wagĩre rĩ, nĩ wona bũrũri nĩ waikara wega. Ĩni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩanjege Ndia, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.